Nĩ thukuru-inĩ wa gũthomithia kothi cia moko wa Michuki Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa arutwo 250 mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo. Arutwo aya mathomete kothi cia moko iria cioyaga kahinda kanini, na kũrĩa mathomithĩtio nĩ mũmbunge wa kaunti Beti Maina kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa GAF. Tũrahotete gũ-sponsor arutwo 252 moke meke some short courses. Nĩ tũramarĩhire tuition fee, tũramarĩhĩra ona boarding fee, tũramarĩhĩra ona mbeca cia kũrĩaga nĩgetha makorwo me gũkũ, nĩgetha makorwo me very comfortable. Gavana wa Murang'a Kang'ata ũrĩa ũhumbĩte igongona rĩrĩ riri, akiuga ta kaunti marĩ na mũbango ta ũyũ wa kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ, wona mbunge ya kaunti yahĩtũkia watho ũrĩa ũthondeketwo. Taken what we call a youth policy. We hope that policy passes in the assembly. Secondly, the assembly agrees we appropriate funds into that proposal. That proposal, the way to be crafted, it will create employment opportunity for young people. Muingĩ makĩria andũ ethĩ matarĩtwo kũhĩmbĩria kothi cia moko, kuona nĩcio cingĩmateithia kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ, ũndũ ũrĩa seneta wa Murang'a anyitĩte mbaru. Njĩre andũ aitũ ma embrace kothi kana mawĩra ma moko, plumbing, masonry, welding, mawĩra macio, tondũ mawĩra macio nĩmo maroneka. Tũtatongoria nĩ tũrameciria na nĩ tũmendete na nĩ tũrenda kũmanyitĩra nĩgetha mathiĩ ikĩro rĩu rĩngĩ. Nao tũmahoe na gĩtĩo. Kothi ĩyo mathiĩ mamĩhũthĩre, macarie mawĩra namo. Mahoete thirikari kwambatĩria thukuru wa Michuki ikĩro, kuona ũkoretwo ũrĩ kĩguni kũrĩ arutwo, amwe arĩa magunĩkĩte na kothi ici magĩtarĩria ũrĩa cikũmateithia. Nĩ tũrahoya national government ĩnenehie Michuki Technical ĩtuĩke Michuki National Polytechnic, ta ũrĩa kwĩna Nyeri Polytechnic na Polytechnic ingĩ ta Kisii, nĩgetha institution ĩno ĩkorwo ya kũheo mbeca nyingĩ nĩ thirikari. Ndĩreciria gũthiĩ kwanjia gũcoraga, arabu nga paint, tondũ thaa ici nĩ njũĩ kara ciothe cia kũhũthĩra, na nĩ njũĩ ũhoro wa kũmix rangi ngona ũrĩa ũngĩ, ndiroĩ no rĩu nĩ njũĩ na nĩngenete mũno. Ametusaidia sana, wengine wetu hatukuwa na chance ya kukuja hapa, tumekuja, tumesaidika, tumegain the skills, na kinye tunaomba aendelee hivyo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Michuki Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.